Kocio rathirire turonire o wokira gikuo bica ya mundu mukuo niki kirathi na mbere na nikio tukiri na one of the biggest brains in Kenya etagwo Dr. Enyathio Kibe. Hey, you are one of the greatest doctors I know. Thank you very much. I feel loved. Yes. Ni ndaigua ndakena na kio kiu ri it flatters me na gikorwo he kindu kimwe tu ingihota gwika thiini wa mwaka omwe gikenia andu kana andu matautaukirwo niguo ni no kingenie muno koguo na njira mwanya nyambe njire andu aria maratwirorera happy new year na tucoke tuge atiriri tutigutura o thina-ini niguo tutigutura o ruo-ini hallelujah twerwo ni wangeci ni ati riu ni hindi ya kwambiriria the darkest hour niyo ikoragwo ikirehe utheri kuma haha dark hour hau hangi na hau mbere niho hagiaga utheri ririo harite hau mbere ukoragwo ukihinguka nigetha ugie mbeca niguo ririo ngiona ta gwikuru kumbe wega wi hau mbere wi mbere ya kahinga riu koguo angikorwo he kindu ingihota gwika kiambiriria kia mwaka uyu tucoke tukorwo turumaniririe tondu ona ndiraririkana ona kiumia kia mbere kia mwaka uyu urathirire twari o nawe guku ngai wega ucio atuhete hinya mwega wa mwiri na riu he handu woiga ati kwina kiguoya na ti gia Kenya ni thio in fact Kenya ni njega gucinda very many other countries ndirerire andu atiriri ati ngai ri ndaikaraga America na ndaikaraga kuria Italy kwa Roma na ndaikaraga Canterbury kuria kwa Ngeretha ngai aikaraga Kenya na kuu ni guthiathiaga gucera niki ni tondu ngai aikaraga guku ngai aikaraga guku Kariobangi kana Nairobi kana guothe aikaraga guku guothe tondu ni omnipresent no kwa mucii kwa ngai ri ni guku korwo ti kuo ri na gitumi kiria gituma ndiciria uguo ri every day Americans makuaga 3,500 every day 3,500 Ngeretha today London itself aria matwikite colonization ni hingaru ona matina hingura cukuru ona ni kuhinga hingo irahinga hingirwo na London umenye ngai witu ena ithue na ikaraga guku ri kou ni kuo kuragiire nginya covid ingi covid 2021 oh my ya gatatu riu kwena covid ya muciarithanio oh lord grafted turauga atia ni ta covid ino ingi ino riu twari nayo 2019 ri covid 20 ri irari ya ni ta ukorwo na ng'ondu o ivindure ituike mburi mee na mburi meeri ituike ina haro nyingi na ina ikuo nyingi gucinda ng'ondu riu ningi kwina ingi ya 2021 o covid no irathie igikaga kindu twitaga na medicine mutation kwivindura igaciarithanio yo yenyewe igeciarithania ndawa iria irathondekaga mwena uyu ri tukambiria gucaria ingi cia mwena uyu ungi koguo ngai ri mweciria ni muona kihonia gikagarurwo ikavindurwo mwathani atwiguire riu nikio ndauga ngai witu uikare ona ithue no reduce ikuo na ciana citu tondu ni ithire cukuru ri gutikage ona kamwe hallelujah umuthe ukire kuhunjia Westhill Shelters na nigetha tucokererio twiri atiriri scientifically ni kuri kuramenyeka ugucokia thutha wa Westhill ni kuri kuramenyeka niki kiratuma andu airu matigakorwo magikua toria na kuria andu kana ti andu airu tondu na kuria andu no marakua ona airu thiini wa Africa gitarukia Africa ni kuri kuramenyeka niki kiratuma andu matikagumirwo muno no ni wagitwira ajemwe ni ngai aikaraga Kenya ni ukorwo gitwira scientifically niki gitumi no mbere ya ngorikanio haro Westhill Shelters Limited magithii na mbere na gukwira atiriri ni hinda ria kuria kugia mucii gwaku gwa guikara na ni kundu o haha hakuhi ati ni uritengeraga Nairobi ukaruta biashara ciaku we urutaga wira Gikomba we urutaga wira Githurai we urutaga wira gatagati ka Nairobi ni ndia mugunda na broti maragwitira broti kuria Juja Farm Kiambu County
50 by 100 kurigania na Mwireri primary na Athi secondary. Koguo no wakiona ciana ciaku ni irio ikoragwo na gwa guthoma. Broti ici ri ci kundu kwina mai, thitima, mathukuru, thibitari ona borithi. Ni kundu guthiete na mbere tondu kwina ngari cia ukui wa muingi na mabarabara ni mega. Ni kundu kuratanywo gukura muno tondu barabara nene ya Greater Eastern Bypass no irakwo. Oho sub county government offices kana motungata ma wabici cia thirikari mario hau na nginya thoko ya muingi ni ratanywo gwakwo. Thogora wa broti ici ni only 500,000. Na wega ni ati mena ready title deed nduguthi kuheo ngano ati anga mwene mugunda ekiri atia ni kurathi atia kwina matha title mena ready title deed kuona broti ni o muthenya hatari marihi ni undu wohoro makiria we urenda kumahurira mahurire thimu ici 0706 200 100 0706 200 100 kana 0727 200 100 kana umacerere kuria Juja Ruiru Town Gituaba Plaza third floor kana Juja Farm Center gorofa ya mbere. Westhill Shelters Limited, invest today for your better tomorrow. Nguririkanie ta wageshu wa Kariuki ungikagura mugunda kana kindu o giothe ikagothuthuria ndungirima na kiria-ini thithino-ini riũa-ini ucoke utengerio. Take your time. Thie wabici cia mugunda kuria mugunda ucio ri Juja ukaburia atiriri wabici cia migunda Juja ri cikoragwo ku ugathie ukaheo photocopy ya the title deed ugeka search no karagia na andu aria marigianitie na mugunda ucio kamuragia mugunda uyu ni muĩ mwene wendirio kuma kuri u nigetha ugeka search na Westhill Shelters matire na thina noguo. Dagitari oi the greatest doctor Thank you. Atiriri ni kuri kuramenyeka kiuria kiria gukuritie according to the icio cia ruraya ri andu acio ni very interesting no igua kwao marakua ithuĩ kwakua andu atatu ri kuria marakua 3,500 na guku ni atatu magacoka makaruta kanyamu karia getagwo advisory makauga ni twera Americans yo kuria mari matigacere Kenya tondu kuu nikuo kundu kuria gwi covid nyingi muno na moraga andu 3,500 24 hours aitu ni atatu gitumi kiria maheanage ri ni ati ona guthimana tutiui ati tutithimanaga enough nikio tutarakua acha ati riu ri ati andu aria maripotagwo marwarite na makuite ri ni kuria tutacapture data-ini itu tondu tutie na machini no uguo tiguo heito mingi nyingi muno mbere ndaya kiria uria nyeuthi cikaraga na kiria iriaga especially riria twanirira hana ni tugite nawe maita maingi irio traditional cia unyeuthi aria matiui aria maturaga na kihambaga kinyitanite indo ta inyanya ciarĩtwo raini tarĩ ngoroba ya irio ithuĩ nĩ mũkimo ithuĩ nĩ matharũ ithuĩ nĩ ma spinach ithuĩ nĩ ma broccoli ithuĩ nĩ ndimũ ithuĩ nĩ rĩu maindo maitũ ma mĩrĩre rĩ nyeuthi nĩ ĩkoragwo ĩ more resistant to disease nĩ ũndũ wa mĩrĩre itũ twambĩrĩrie mĩrĩre hĩndĩ ĩyo ũkuona ta rĩu ithuĩ tũihĩ-rĩ twathiaga ona ni ndari okio twathiaga tukainainia kimwembe maembe magaitika mamwe magaitikira mai mangui mamwe makagwa naku na no turiria riu ri vitamin icio haya nduri wamenya ona ciana iria ikoragwo kuria twitaga slum itirwaraga matirwaraga riu mirire yo itu traditional ri ni giragiriria namba igiri ni tuonete atiriri ati kwi ma vitamini njoke hau ha mirire no na njira ingi kwi ma vitamini mamwe tariu vitamin D na muthikiririe wega muno ni kuyu ati vitamin D nditikagiria covid na vitamin D ni riua na kuria kwao ri no mature matari mona riua na rimwe ri ona magaikara mieri 3 hindi ya winter matekuona riua vitamin D ituri ni daily ona nikio monaga guku tutinda tukiuga utari vitamin C na vitamin D na mucaranie na indo icio mucaranie na vitamin D guikara riua-ini gucera namba igiri mucaranie na vitamin C ndimo matharu ma spinach indo icio riu ikoragwo
na uria mutinda mukirwo matunda niki gitumaga na ni njuragia maita maingi ngori atiriri niki gitumaga moke guku makue makondo maitu mothe mathie namo makue ndimu citu ciothe makue nyanya citu ciothe mathiaga gwika atia nacio indo icio nicio itumaga nyeuthi ndikarware na nikio ndimwiraga inyui ugitwara makondo ruraya na ndege we na weria gikondo kimwe rucini na kimwe hwaini na baitha turi ni riera ritu riera riri ritiendete virus muno titariria the cold it is ona riria gutena covid ri ni mari season ni magiaga na influenza gukagia andu othe makagia homa riu ithui twi advantages nyingi ningi ona miumbire yetu ni undu wa kurwara kuma togo ndakwira twi togo ndakwira ciana cia slum uria tumbitwo ri twanagia mirimu iyo maita maingi mwiri ukigia andu amwe makire immune kwi covid as it were riu koguo ri ni uhoro wa ma na ningi haria twambiriria tutanaingira thiini wa covid na nigetha utwire niki giki kiroraga andu niki kiu kirathie gikoraga mundu niki kurathie na mbere no nyende gukuria atiriri na ni uraruta wira mwega thiini wa county ya Murang'a maundu megie ugima wa mwiri ona we mwene no nyende gukuria atiriri ndagitari ni uretikaniria na ciana gucoka cukuru na ciana ciguikara atia thutha ucio absolutely rekei tucokie ciana cukuru ni ndetikania noguo na ndakena muno tondu ndakorerera mwanake murata wakwa ona itwera ri tuguthie kunyua cai na minister ugwitwo honorable Zack Kinuthia tumite hamwe riu kwenda kuga atiriri ni ndira support muno ciana icoke cukuru na tutuike careful ona waigua Ngai aikaraga Kenya ri no nginya nawe umucarie no nginya umukuhiririe no nginya we protect ndungiuga atiriri ati ni undu kwi micinga miingi ngomaga haria amari ya military ri ti ndungirathwo ni mundu ungi riu ri ni ndira support ciana ithie thukuru ni ndira support ciana ithomithio ni aciari na ciana ithomithio ni arimu na ciana ithomithio ni community we community ndiraminiriri ona bea ona mapasta ndwagirirwo thiko ici unine sermoni utagwetete uhoro wa covid ndwagirirwo thiko ici wambiririe kamucemanio na munene arahingire micemanio by the way ndwagirirwo no wambiririe no hinge mucemanio utaritie ndeto cia covid riu koguo ri ni ndire ciana no cikare thukuru na itirware agikorwo ni guthomithio na standard oguo guturaga kwiragwo barakoa gukunika iniuru na gukunika kanua na kipati giki kuria virus ingingirira ndiretikania muno noguo gwithamba by the way heka undu kwenda gukwira wa ngeci riu kiurigitari ino riu ni chemistry iria ndathomire ndi form 3 na form 4 na ngicoka ngithii ngimithoma university iroiga atiriri soap and water ona abauge sanitizer kando kindu kimwe na riu ndiraria na authority ya mundu wikite pharmacology ndrenda kuga kindu kiria kiuyo kingi dissolve kingiuraga covid kindu kimwe tu kiuyo ni thamuni hatiri kindu kina chemical ya kunina covid tiga thamuni na gutikumaindikana ni thamuni wa goro kana thamuni wa raithi bora ukorwo ni thamuni ona korwo ni ule wa mututu thamuni tondu kanyamu kau uria gakitwo ri ni tuge ati niko gaka ri riu barako eno yakwa niyo kanyamu kau ri haha ngothi yako ri ya na iguru ri ngothi ya na iguru ri ni lipid ithondeketwo na maguta lipid tissue riu ngothi eno ri na riu igacoka kagia tunyamu to protrudete oguo tumeigua tutu ni proteins no ngothi eno ri yathambio na thamuni ri ni yuyukaga koguo njira imwe iria most important ya kunina covid ni gwithamba maita maingi number 2 gwithamba na thamuni
riu ri kwi watho witu Murang'a na wa gweta Murang'a kwi watho atiriri wa gavana Mwangi wa Iria ona atumia ara mendagia thoko akiendia ndakanenderio karithiti kaharia ga kwendia maembe kana kwendia makorobia kana kwendia marigo kana kwendia atena kenyu ga gathamuni. Tondu gathamuni na mai running water mai maranyururuka icio ni ciuragaga covid kuraga pio koguo ri ciana kuria ciguthie ona kaba kwage nyamu icio ingi ciothe no gutikage thamuni na mai. Let's go to now COVID itself. Turathire turona atiriri minister fulani wari wa ni hindi turamaiguire so unfortunate mubunge wari wa minister wari wa ndagitari munini ni marakihurukire maroma makwega kuraga no COVID ni do riu we yuragaga u riu ri covid turaga kuo by the way tihenderokire ai wetiga riu ndiretwo novo ni tondu wa riri ni tori ungiuga atiriri ni tuturaga na cimba cigithaka no ni guoka cimba o ingi no ta cimba na ni riu turari uhoro wa riri turari uhoro wa rimunia covid ni rimunia ai riu rero ndi ndagitari sorry I am sorry ukerwo rimunia ni ndo iria riu nacio iria riu iria ri rimunia ri mara ni mahuri ihuri mwena uyu na ihuri mwena uyu ungi hau gatagati hakoragwo ngoro haria covid iragera maniuru igaikuruka na mumero uria wariera uyu igaikuruka igathie uria mwikire blue nyingi ri ni mundu niguo riu ni kehia na tari kimuti korwo woya muti uria ubindurania na iguru ri ungikora area ni stem iniuru the nasal cavity haha haria irio cingigera mundu aiguaga ni ekatia ni atangwo uthie trachea ni kimukirito giki riu ona wameria kanyamu gaka gegwitwo ga covid kauka ka virus goka ri kaingira gagathie mahuri kagerete ku kwa blue bright blue gagathie mahuri ri ungirora ihuri ria mwena wa umotho ri niri onanie ati riu icio ri nicio twitaga ati trachea ni agayukana maita meri mwena umwe wathie umotho na uria ungi wathie mwena wa urio ciagayukana uguo ri left bronchus na right bronchus igacoka igathie na haria kianda ri ni rwambu haria hetagwo rwambu riu ri turumanire na kanyamu gaka tukarute iniuru kana turukarutie naku turumanire nako tungirumanire nako ri geguthie o haria genyitirira ri gakaruta mamira tondu mwire naguo ri ona ungite makironda haha ri ona ungihia ri ona githe ndurutaga mai tumai ona kironda githe gitinyururukaga mwire naguo ri ukarehe ki mai macio makanyururuka ona homa ya kawaida githe mundu ndamiraga akanyururuka kamira wainamirira uguo akagamba chiriri come back again selector kanyamu kau ni kaigira ni kaigira nginya guku mahuri-ini riu o haria ke ni tuthia tukagayukana haria gatonya ri gego ike gaticiaranaga riu no nginya kaigire cell ya human being nigetha kariproducere kuo gatiga koraga cell tuge ni ta ndutu ni ta ndutu kaigira cell ni kaigira cell ndutu gungimirekia haha thi ndui ni aga mwakuria koguo example yaku ni njega riu wona kaigira kuria ri gathie o haria gathie ri ni kumaga riri ni kumaga mai makanyururuka o haria gathie ri mwiri naguo ndurakireact mwiri urenda kuga atiriri kwina kindu kiuru kiroka ni tukinyururukie mai ma nimo mamira nimo meguthie mamata ri nimo marituma wathimure nigetha ukaingate nimo marituma ukorore nigetha mwiri urauga atiriri korora nigetha koime mundu agikorora na agiathimurage mwiri ukoragwo ukigeria gukaingata ugacoka ugeciria atiriri mwiri na niwe Ngai ugacoka ugeciria atiriri mwiri kenyongerere tembari cai tugacine
nikio mundu ahiuhaga riu tikio mundu arakihiuha riu mwiri waku ri urareact urageria kurwa na kanyamu gaka na riu ri ndigaikurukire na no nyende mutonereria aikarangie hau tondu niho horo kinyite yes muico riu bronchios iria twonire ri iria ciuma cia eguthiete kimuti ri ciathii ciakora kamuhuko gaka niko ka blue haha kamuhuko gaka ri niko tureta alveolus niko kamuhuko ka blue kau ri niho riera oxygen na carbon dioxide niho icenjanagiria hau riu niho ungihinywo haha uitwo ri riera rikirege guthii haria hena blue ri ni wakua ta imagine mai maria mwiri ukurutaga nigetha ukadissolve maya maero maya maero makiyurire riu ningi ka alveolus mahingaria ndi riu mundu uri ri reke tuthi kahora kimira na mai moka maihura kimira no kio mai ikumata kirathi giki mataga maihura ri mathi haria riera ricenjanagiria exactly mahinga riu njira atiriri riera hario no ngihuhiririo ri ona inyu murahuhiriria oxygen ri riera riri ri mwena wa motho ri ni kani ke haria iguru na mundu riu ni undu wa kwaga riera ri riu ni aracaria ki tondu kuria riera ricenjanagirio ri kuiyurire mamira maria maeru na ni maiyuraga rimwe makaiyura de riu ri maiyura ri kanyamu nako no kuria kararia mwiri naguo ni urareact ni uraruta macrophages ni uraruta thigari na riu ri mwiri naguo urutaga na bunjo nyingi tondu ndi uragathura riu ona waruta ni tariri tungiatakwo ri ta imagine na ndaguthaitha muno ndukambe kweheria kabica ni njega muno tungiatakwo ni bururi ungiri na twana attempt kwatakwo ona hindi ya Idi Amin ni twatakitwo ri ungigira thigari nginya iria cia mateke nginya iria cia gwacibu nginya kanjo kinya cia kanjo iria ikarwe na njogoma haro yukaga riria gwaitirirwo thigari kuria kwina eruri ni mamira maari maroka ni undu wa mwiri gucaria uria mekudilute kanyamu gaka maroka kukahura kukaingata mai macio marendwo madilute marendwo riri makaingate ugie mamira manyururuke mamira maya ri kadilutanio ucoke ukorore nikio riu rukorora ruroka gakarega aca riu kwa iyura ri riu no igwa mathigari ni marehirwo mothe mamwe trained mamwe ni mareke squad mamwe ni thigari cia mateke mamwe ni ayuthi amwe ni nyumba 10 amwe na matioya-ine yes amona riu ri na gutire na order ona riria kwari na haro na harugongo ri o haha turi na harugongo ya Westgate ri yes thigari cingeingĩha muno ri nĩ irũaga nĩ mairanaga riu mathiaga thigari ikarũa thigari cirekereirio nĩ mwĩrĩ riu tũmĩtaga rĩrĩ tugaga nĩ kwagĩa na storm nĩ kwagĩa na thigari cia mĩthemba mĩingĩ na kũrĩ ona iraratha iria ingĩ kanyamu karĩa erũĩrĩa rĩ ĩkaingĩha ĩkaiyũra mũndũ egũgĩkua rĩu tondu ona wamwikira oxygen ri iragithie ku ina ni kuiyurire riu ri niko kau riu ni ugiire na pneumonia mite pneumonia covid ni pneumonia na pneumonia ya covid ri ikire njuru tondu wa riri ni kero in that ni gaturaga kuo no gatire goka na variety ino ikuo njugire ni ciba njeru ciba ituraga guku no ni gwoka ciba njeru haya ucio ni mundu wakua tondu thigari ni cioka ciageria kuingata kamuitu ni karega ni karemera kuo na ni ciarua nginya cio ciene na mwiri wathira hinya na mundu ahuruka aria mahonagio niki mahonaga tondu wa riri mbere ni tukugite uhoro wa kuria wega andu matikoragwo mahanaine kwi mundu wiciragia ati kuria kiro ya nyama ri ati arite na ni mutongu muno acokaga ikurukia na mucuba wa whisky aca kou tikuo kuria ati na mucuba wa ndu akanyua whisky aria nyama ri acoka agetia ndethiaga igathia nakuna ni kunina riu ni kunina tunyamu turia twina bata natuo ri na tukorwo twi empty ri ni tu alveolus ni tumihuko turia tuturite mahuri
na riu ri tuhiana tu baluni tuingi ati tu nituo twina bata natuo ni alveoli tondu niho oxygen ri niwe racenjanirio na carbon dioxide riu ri niguthire kanyamu karia kaiyuria giko kaiyura kuri ogutuonagia turia kwa buru na yeru ni kuria karehwo riu na njira ingi yes riu ri karehwo na wona kwaiyura ri kuria kuma kwa yeru no kuo kuria haria iguru kwanza niho hau riu ri mamira ri nako kenyewe ni gakua kamuvira kabaluni karia ni gakua ni kwagia na kindu twitaga debris giko riu tugaga atiriri hindi okugeire na thigari cia mithemba nigetha ciuke irwe na kore tugaga ndi kwagia na cytokine storm mwiri ri ni overduire mwiri ni utumire thigari nyingi muno ni undu wako riu mwiri watuma thigari ri kanyamu karia gaga collapse riu gukagia na collapse yake ya alveoli karikia gu collapse ri riu no aigua ni twambiriria guthina nikio raigua atiriri ona wahona ri no urigiaga na problem tondu akorwo wahetwo milioni 6 ri ya tunyamu turia ri twagu exchange oxygen tureta alveoli in plural alveolus in singular akorwo wahetwo milioni 6 ri ona wahona tugukorwo ringi ni milioni 3 koguo no mundu ucio no ari humaga wauga atiriri wauga ni tugu collapse ona mahona ni karakirio no mariri mundu ni tumihuko twariera twagucenjania tuhiana tu baluni tuingi twagucenjania riera rikimaga grapes hiana grapes ura ikoragwo cikamba riu ni ithie imondorwo kwina makoni ma grapes kwina mai macio kwina mai mara mekumite mwiri-ini riu ri na riera nirio rirendwo nigetha rithie mwiri rithie mwiri-ini rithie higo rithie brain rithie ngoro rithie riu hau niho haroka atiriri ungikorwo hindi ukurathie uguo ri na niho riu heri rwarimu amwe makiritie miaka 58 ri na ta ithuĩ ri ona tutigathiage kanitha ona tutigathiage guthomithia niki tondu riu twaku ni twa collapse twa mundu ni twa collapse kumbe ari ona diabetes o hau gatagati-ini ena blood pressure o hau gatagati-ini icio ciitagwo comorbidities kumbe ena infection ingi ona kuri amwe makoragwo na mukingo na riu ri riera ndiriagire tondu gwa ku exchange ro riera carbon dioxide yume na nja waugatirire ndagitari nigetha tukieraanaga o kidogo tumihuko tu tukoragwo twi tuingi no mundu uria wahona ri ni ta most of them baluni tugaturika tuguturikire riu ni giko kiu baluni nduriku ndingagatuika baluni ringi koguo mundu ucio no arikoragwo na thina wa mihihirie ona hona exactly ona mundu urwarite na akahona TB ri ni tuge mundu ni arwara na ni ahona TB ire mamithongori meyo ya TB igituraga ona rimunia ri mundu anarwari rimunia ria mbere akireka gutengerio guthondekwo na rua ri egugitura na problem iria riu karia ri kanyamu karetwo ka covid ka coronavirus actually ni coronavirus covid ni ritwa riraturirwo mwaka umwe muthiru ri gatire karoneka mucinga ungikahota gwika atia ukaratha riu nikio muraigua kwina haro kwina mashindano kwina DHSQ dihydro chloroquine sulfate or phosphate ikerwo ni njaga Remdesivir na ndirerirwo yo na iguku riu ni rakinyire Remdesivir ri ni uyu ati no ikorage haya ni kuragerio riri ARV ona cio ni irerwo no ciurage riu ri ine mahuri ne matuikire ma red tondu ona tuo tugikua haria karakwira ri gatikiuma na thakame kuma na tumikia twa thakame twa gukua ki oxygen iria riu mikihere ya thakame ri iria riu turona ri ni collapse rio nayo kwagia na ki na blood clot riu nundu wa kugia blood clot ri ungicoka ukorwo wi ni uri ka problem gaku kangi kawathe ni uri ka problem higo na itiranyua oxygen ya kuigana ni uri ringi problem iraturaga mahuri ni uri warwara TB kana ni uri warwara pneumonia ni uri chronic problem ni kuri andu maciaragwo makagia na kindu twitaga COPD chronic obstructive pulmonary disease wakorwo we ugiciarwo ri
no agire na weakness ya tuo riu ika compoundwo ni kimira kiria COPD agikorwo we ngoro yaku ni irari na problem na niwe ra precipitate kana niwe rarehete blood pressure na ni yagire gukorwo ni oxygen ya kuigana riu githe ndui ngoro nayo ni yahoma riu mundu githe ndui ni agia na multiple organ failure riu igukua higo ikue ngoro ekue mahuri mo menyewe ni makorapsire riu ri mundu uyu hau niho hari mwerekeria riri gikuo na niho harerwo atiriri mundu uwi wathe aikare mucie mundu uwi eka wathe gake na ndware akuru tondu wona gakuingira ri geguthie onako kenyewe ri nigathiaga geka kena permeability ni karahota kuma gagathie kiga giki kingi kangituka permeable gathie ciega ici ingiri karathie ninge kariproducer naku thini riu cause ya gikuo ri ini summary ri cause ya gikuo ni riria to alveoli twakua twi tuingi turia tutigarire ri na tuo twaiura mamira maero ni macio maronanio maero ciega ta ngoro ri nacio cianyitukio multiple organ failure higo ri cianyitukanirio ho mahuri mo menyewe ri manyitukanirio ho hari kindu ngwenda kuongerera virus yaku icio theri ni iriaga nerves mundu ni atiga gucoka kuona mundu ni atiga gucoka kunungira kindu manioro ri nerves iria ni ciagikua ka virus gakiciriaga nginya cio ni riu to mucithaithire muno mucokanie na niho ndenda kurigiriria na kuga atiriri turwe nako tukorage na Remdesivir tukorage niona ni njitikitio nayo itagwo dihydroxychloroquine sulfate ri ni njitikitie na enyuo iria anyuetwo ni Trump akaugiriria ni njitikitie na enyuo na ni njitikitie na muno ni njitikitie na kwigitira ugakoragwo wina uri teirio na nicio ngwenda kurigia nacio ndimo no muhaka ndukanarigie nacio amba weterere tondu turacokereria na ndagika 5 kamwira urugite na guku kwaria githungu ni ukorwo gitutariria na gikuyu ndero ni guthie K24 kwaria githungu ukirekereria ri ntukorwo gitwira atiri tugicokereria twaruga break ni ukorwo gitwira atiri ndagitari waririe andu aria marahonire watwira atiri aiko ni marahonire ri kwina tumihuko twakuire twariera meguikara na njira iriku aya nao marathaerirwo kwanza ni weka wega ni kwira athuri aria marethingiriria guthikanitha na atumia akuru ri nio marathaerirwo matige gwitwariria na ni murathie mukamena ringi thirikari kana mukamena Kagwe kana mukamena president kana mugatinda mukiuga atiriri ni aturekererie tukagarure mwaka na niwe uragitirwo Thengiũ mũno nĩtũgũcokereria ndagĩtarĩ na nĩgetha ũtwĩre mau mothe. Westhill Shelters tũgĩthiĩ break marakwĩra ũthiĩ na mbere na kũgũra broti mena mũgũnda kũrĩa Juja Farm, Kiambu County 50/100 kũrigania na Mwĩreri Primary na kũndũ gwĩtagwo Athi Secondary. Broti nĩ ciĩ kũndũ kwega kwĩna maĩ, thitima, mathukuru, thibitarĩ ona borithi. Nĩ kũndũ gũthiĩte na mbere tondũ kwĩna ngari cia ũkui wa mũingĩ. We ũtarĩ na ngari no wake mũciĩ na ũkage wĩra. Gũkũ nĩ kũndũ kũratanywo gũkũra mũno tondũ barabara ya Greater Eastern Bypass nĩ hingo ĩrakwa na kwĩna wabici cia thirikari na nginya thoko ya mũingĩ nĩ tanyĩtwo gwakwo. Thogora wa broti ici nĩ 500,000 only na mena ready title deed. Kuona broti nĩ o mũthenya na matirakũrĩhio na ndururu, maragũtwara kona na nĩgetha ũkakorwo ũgĩkĩra thaĩri. Thimũ ciao nĩ 0706 200 100 0706 200 100 kana 0727 200 100 kana umacerere wabici-inĩ ciao Ruiru Town, Gituamba Plaza third floor kana Juja Farm Center gorofa ya mbere. Westhill Shelters Limited. Invest today for your better tomorrow. Ndugathi hara nturacokereria nditawa gicua kirio Kikumu County ya Nyandarua. Ngai nĩ arekondo mweru mwaka wa 2021 twina the greatest doctor in the country, Dr. Enyathio wa Kibe. Ndugathi haraya tumenye maundu ma andu aria mahonete COVID. Orerorera Kameme TV.
NIBS Technical College githomo noyo investment area mutakagayana na mundu ona kana mundu agutunye. NIBS Technical College nitwitikitie ati githomo kiribata tondu nigitumaga mundu agie na wandanduku wa ugi na ugi ucio ugatuma one maundu na njira itiganite. Ruha miaka 20 NIBS Technical College nitu investite facilities ine muno iria itumite aruto itumagie na skills iria itumaga andikani magie na confidence inene muno nao mirutire-ine yao ya mawira. Guku NIBS Technical College tuikaine guthomithia githomo kigaciru ona kugacirithia mitugo iria yagiriire. Kuri njamba njithi urutagwo mwiruti nikio ithwe NIBS Technical College niturakuhe kamweke ga guthoma kothi cia moko nigetha uhote kwirugamirira muturire-ine. Are you ready? Wakere naguo tukagwa maru-ine thiini wa kanitha wa Ririmbuka. Wagatatu ni Kaboom Rastaman Wagwan Wednesday imwe kwemwe ginya Jamaica. Hashtag Temple wa Rasta, hashtag Wagwan Wednesday, buyak boom wall and shatter. Wakana niguo Thursday tugacoka ikinya rimwe na thutha thiini wa TBT. Friday naguo tukainĩkĩrĩria kiumia na thitairo thiini wa Cocktail Friday. Nyitanĩra na Moch kijana wa mami mena wajiko wake nothia Golden Pineapple wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano kuma thaa 10 cia hwaĩ-inĩ nginya thinashara thiini wa Kameme TV. Nĩ tũrĩrĩmbũke Moto Fire. Rushini rwega turathi na mbere na kunyitanira nawe ndirakwira witikie te Ngai ni areka undu mweru. It is the year of scaling to the new heights 2021. Mundu magegania mari otari wona no otari wetikia na no tugutonga in Jesus name. Twina Dr. Enyathio Wakibe. By the way, ndagitari ni nyendaga kwira mundu ririe muoyo mami witu ri tagwo nyina wa Shiku kuria Ranet ndariganagirwo niwe na ni ari njogoa ya kwugire atiriri ni wa muniniire ruo rwa miaka mingi ekairitu agacerera mathibitari mothe but ni akenaga ni undu ni wa muthondekire. God bless you. Ni thengio muno ni Ngai uthondekanaga akagera ni am only a tool. Wow. Ni de nyondo ya Ngai niguo na tari mutumia tocio yu amathari ari na autoimmune disease. Autoimmune disease on arthritis no autoimmune disease. Na inyamu ingi cietagwo SLE. Riu ri marigitari ri kare mamuthondekaga ndu ni tondu wa riu ndu experience ya miaka 45 ndingiigananio kama mwana ndu guthoma cukuru mamu gucemania na muguku na mamweri ni mokaga ni undu wa kwinyihia ugakorwo ni urona na uyu withi muno no uria wi iguru muno ni murathondekana mukarutia guku thi mugathie nginya iguru riu ugacemania na maundu maingi ningi ndathomeire kundu gwitagwo India gitwarwo no Ngai kuu we kuria wigua gutwarana kwa mundu agacenjio mikiha ndaikarire kuu miaka 6 ala riu koguo ri ni nyendaga gwakinya hindi bururi wa Kenya ugie na medical tourism ta India. Ngai arogukinyaniritheria kiroto kiu giaku no korwo uri muoyo na ni tukwendete muno tucokererie mundu uyu wahona covid ndagitari
ati mundu uyu wahona covid ri uyu ahuruka ni watutariria wega kiria kiratuma ahuruke na watwira ni ati thigari ciake ni ciaremwo ni kurua ni tondu thigari icio ni irarua na maundu maingi muno ona ikarua amongst themselves na ikarua cicio ciika ukagea na kindu ndenda guthomithia riu githungu yes sir cytokine storm oi ati cytokine ne ndu yo cytokine ni riri ni riria thigari ciaingĩha mĩĩrĩ ya andũ arĩa akuũ rĩ kũu yaingĩha yaiyũra kwaga space ya mbara thigari nĩ irehirwo na nĩ mwĩrĩ ũraruta wĩra ũcio thigari ciarehwo cia mateke ndĩrenda gũciĩta cia mateke ciarehwo cia thigari icio cia mateke kaikoragwo Mũrang'a ciarehwo cia military ciarehwo cia thĩ nyũmũ ciarehwo cia rĩera-inĩ ciarehwo cia maĩ-inĩ na ona itiramenyana nikio ona kwagĩa rĩrĩa ũiguaga atĩ nĩ kwagĩa na kũndũ twatakwo nĩ Al-Shabaab rĩ kwĩragwo reke squad nĩ twakinya tũmũndũ tũrĩa na tũthia tũ 12 aya angĩ othe makerwo na tũtiendaga kuona borithi cia blue ĩni rĩu kũrĩa rĩ mahũri ma mũndũ stage ya kana ya covid rĩ makoragwo na thigari mwĩrĩ nĩ ũreka wega no makoragwo na thigari nyingĩ kinya thigari iria ikarwa amongst themselves debris kana gĩkorĩ gĩkaingĩha mũno ukagĩa thakame tondu kanyamũ karĩa kamũhuko karĩa tũrani horo makarathana wenyewe kwa wenyewe cytokine storm mundu uyu riu ageria kuhuhiririo na mumenyerere hau muno marigitari tondu rimwe ni murahuhiriria mundu uramuhuhiriria oxygen tatwiri uhoro ucio tondu riu andu ni mekwendia ginya migunda ugakora mundu ena biru ya milioni urahuhiriria oxygen na tunyamu ni twa collapse ye riu ri no ginya wambe wike riri kindu gitagwo riri mucolysis ndukimere uria gikagwo mucolysis ni riri mamira maria twonirio maeruri maiyuririe alveolus kaiyura deri mamira macio ri no mambe meherio nigetha oxygen yone gwa guthie koguo ri ni kuri nyamu kuri ndawa nigucigweta tondu ni njũĩ na marigitari na maprofesa makwa maria mathomithagia namo mari okuo ikuri ndawa citagwo mucolytic tariu ri hari mwetagwo bromohexin ri inyuĩ marigitari mukahe mundu bromohexin hari ngitagwo guiafenesin nyamu icio ri igatwekia mamira tondu matweka ri mundu akorora ri akimija mundu ahuizi na thiini ri gikanyururuka koguo mucolytic no nginya ikoragwo kuo na riu namba nigetha keheria mamira magatweka mamira ona riri mwiragwo ndawa ati productive and non productive cough ni hari ndawa iria ya non productive cough mamira macio no nginya twambe tumanyururukie twekure koguo ya marahuhiriria riera kundu kuihuire mamira handu mambe mefutie mamira na kwi njira ingi ya kwehutia mamira positioning of the patient no uige riri ungiiga murwaru ucio na ndari githuri kihihinye ndari mamira ningi ni wa mamotora ni mambiriria kunyururuka no mamira ona riri riu ngugika atia na twirira-ini ukwenda gwika atia ngwenda kuga riu tondu ni gikuo ni giukire no nginya wikio mamira maria maeru ni mo ndĩrenda kuruta na ni maregeire respiratory tract-ini system giothe nikageire mamira maria nimo turenda ni turatheca cindano ya bromohexin ni turacaria uria tukumelt mamira maria nigetha mamira maria meherari oxygen iri urahuhira ri na respiratory yone gwa guthie tondu aya mahuhiriirie mundu na mamira matimario hau na mamira mario hau ni kuyurire no biru marandika na no biru irandikwo ikatiriri ona gukomia mundu na mwena ni kuri riu ucio ni wira ni kwetwikaga riri ni multitasking ya marigitari maingi ona wa physiotherapy ni arehwo hau erwo atiriri ungiempty githuri atia unginina mamira atia na kuiga mundu
kuigana mwena uyu makanyururuka ukaigana mwena uyu ungi makanyururuka ukamukomia nanda koguo nawe ugithiko na murwaru waku wona akometio nanda tiga kumwira kamau tamba ukire aca iyo no therapy no part ya therapy turageria kweheria mamira maria niki ni waste product mamira maria ni takataka niriri mayuire thakame mayuire tunyamu tu covid tungi mayuire thigari mayuire nimo mamira ona mamira ma kawaida ma homa ya kawaida eno tu pneumonia ya kawaida mamira ni kio kindu kiria kiuru muno you must do mucolysis tucokererie he mundu muhonu ni ahone ahonari ni ari ugwati-ini ungi ndari no gwati ungi tondu riri no arware ringi aca nie ndirona atiriri hau riu no turarigiriria kuga atiriri ka virus gakari whereas is a pneumonia na ni gaturaga na kwi mithemba miingi ya tu corona kwi mithemba miingi na ni tuikaraga tukaumira tugacoka riu tugathira kuri mundu uria wahonire uri uhonire ri ni aragia na ka immunity ona riu kiugo kiu uragweta ri girito kiu gikurehe horo vaccine ni ndu vaccine ri na uri uhonire ri ni mahanaine tondu uri uhonire ri mwiri wake ri ni ugeire na thigari ona ni icungirwo riu ciatuika atiri kwagĩa na department ya thigari njeru ni thigari ici ciarwo we wa nyumba 10 aboti ona trainetwo we wakena riu iyo ni twitire riu we wangeci riu ciatrainwo ri mundu ucio ni atuika riri thigari cia nyumba 10 ni cieherio riu gwatigwo riri cigabutwo wira ni kerwera bai mwehere ino niyo yui na riu ningi ni tuthecire mundu uyu riri an antiviral na twamuhe riri antiretroviral na twamuhe dawa riu cikuo ni ira discover ni ira thiki na riu aya maragikua niki ndagitari angikorwo ni maraugire mena kiria andu amwe mareka uguo akarwara agatura muno mucii ndui tariu kwa jaru meri ni anini muno mathiaga thibitari aigua ka problem uguo maikaraga agicoka guthiiri twalviora twothe ri ni twaiyurire mamira nikio ari wega kahoma kanini atia ugatengera thibitari na inyui murakorwo thibitari no nginya mugie na protocol uria ambiriria naki uria ambiriria na kwambiriria na antibiotic ni kurerwa atiriri Zithromax kana Azithromycin riu haha ndirakeririe marigitari riu ni ndagitari ndirera ni kuri antibiotics na no njega no gukorwo no wongerere mundu uyu korwo kwina kiama gya gwikira mundu uyu na niho tukurigiriirie nakio korwo hena njira ya kuongerera thigari immunity uhuririria immunity kugie na thigari cia mithemba meigi thigari trained na nikuo murerwo ascorbic acid vitamin C is the best kuhuririria high dose vitamin C nigetha train mathigari okay ni turaria uhoro wa riri vitamin D na ru turaria uhoro wa ordinary indo ciguku street ni vitamin C ri ona gatire ona 10 ndungigura ciringi 10 kamwe ni less than a shilling kuri ndironire tukendio chemist ni tablets turaikio mai-ini ni gagaikio mai-ini gakaiyuka iyo ni ascorbic acid na ni njega muno na no gukorwo ni more important gucinda azithromycin iri antibiotic tondu ha tutira deal na bacteria tura deal na virus na turenda thigari o rimwe kugie na thigari iria trained o rimwe vitamin D to alpha tocopherol oguo ona zinc hari gatawa kagetagwo zinc katawa kau ona gatire goro nako na geguku street-ini chemist ciothe ciena zinc ni teithagiriria tondu ni tumaga riri reproduction ya kanyamu gaka uguo karathika ona tutimitaga reproduction twenda kuhuthira kiugo replication uria karathi gaciaranite ri zinc ascorbic acid vitamin D B3 ona A ciatukanio guo ri na nicio iracario na irio
Ndirio raigua andu makiuga atiriri concoction kirekirwo riri gekirwo ndimu gekirwo green tea gekirwo turmeric gekirwo ginger gekirwo garlic gekirwo kauki icio riu ni kuhuririria riri go creative gari is very important. Let's go back to the healed person. Ndira tuika satisfied. Nduri uraigania. Ndrenda unjire atiriri tondu ni utwirire tumihuko turia twake ni twakundera ri tondu riri thigari irarwaga ri tumwe ni turaturikire turabastrio toria baruni ngiturika ni igacokereria kana arikaraga na mutugo uriku na ni arikoragwo na mathina ma kuhuhia. Hau niho ngwirire Ngai ikaraga Kenya. Tondu wa riri mwiri wa mundu hasa wa munyeuthi uwe muno kureplicate kwicokania kwi build wanathoma handu hakerwo atiriri proteins itumagirwo gwaka mwiri upya wanakorerera riri wageci tondu riu ukirio o muthiangu nduri kairitu okaidi na kwita mutumia no mwega ndi mutumia nie wi mutumia wanakorerera mundu atemetwo kinyama kinyama gigakoma na mwena mundu ucio ringi na ringi ri ona thibitari ndiri hakuhi niguo hau ri waikaranga ta mieri 5 ri ukamukora ni hahonire na hagicokana gikuyu kiari ruthiomi kiugaga atiriri gutire nyama itoi hayo niguo ucio riu no Ngai ati nyama eno ri rimwe haithuru thiku ici ri ni ratumwo igacokanio atengerio thibitari nikio mwira o thibitari ikoro ci hakuhi no na tari ndume ri ni cokagia koguo tunyamu turia ri mundu uyu angithii na mbere kuria wega angithii na mbere kugia na thigari icio twauga angithii na mbere guikara na gwika exercise kwanja exercise nacio ni very important reke ngwire guikara guikara goguo takubafu goguo ta mutumia urendia nyama busheri-ini ri ni uru aikaranga agathie aka exercise ni ku walk ku jog kuruta wira nigu andu aitu makinyire hindi ona akigira kiria gatheti haha kana kanyama ri no nginyo we ngari na nduthi hava kilomita nduthi ona korwo no ihote gutonya nginya bedroom ri niguo andu mekaga riu ukona riu ningi riu ungithia na nduthi bafu ni ona guku ndonaga mundu ona agura Prado ri amirehage nginya hingo-ini nginya korwo no ingire bedroom korwo no ingire lift ri angeingiraga nayo koguo exercise ni iratuma changes no nginya mundu uyu kengwire kariu nigetha nduike active ri na nie ndirakwira uhoro riu wa nie an example you as the doctor nie taira ndirathire kilomita 4 guthie hanyukite 4 kilometers handu heta kiboko haya ngathiururuka oguo ngacoka ngacoka he handu thiaga kuria Murang'a gwaitu ngathie ngaumira kana ngatiga ngari haria karima-ini haria thi hetagwo hatoto ngambata karima ke hau ngathie nginya obici cia gavana kwiinia we warwarire ugicoka ukihona ri ika exercise nigetha tunyamu turia ri akorwo ni turia tutigaru ri wambururuke namba 3 parting shot ukwenda njike parting shot na namba 3 nguga atiriri ati nitwacoka cukuru gutikae mwana na ndona riri ndona assistant minister wa Zack guku na itwaraniria ona riu ndauma nitwaraniria gutikae mwana ugukua ni undu wa covid mekwatia marumirire protocol iwe rainwo the othe ona America ni kuria mari andu a mwitio meciragia ni maiganaine na Ngai na nikio maroraga andu 3,500 per day na gukagia na mirimu riu makinyitie 20 million inywe mutie murakinya 100 ome 20 million ona ngimathimithania ati ni atongu na ni ogi na ni aingi ndungi ratio ndiraingirana na mbe wengi andu marumirire protocol cia thirikari oguo kurerwo gwithamba na thamuni macoke mamenye kuria wega macoke maikare kundu
tembarari kundu kwina riera oxygen ya kuigana matige kuihingira nyumba na mundu uria warwara ri gutige ni twaritie hindi imwe kwari na stigma kamenwo mucicio kara gucerwo aca bora wena barakoa ri bora ni urejikunikira kayo acio marathondeka na githito andu na riu ningi parting shot haria muico kabithari hari kaundu ndenda kuga gakonainie na ithui andu a profession ya medicine onakorwo ni nurse kana ni doctor kana ni pharmacy doctor kana ni physiotherapy hari kaundu ngwenda kuga ono ngikorwo menete mundu atia riria nyumba yake irahea na ciana ciake ci nyumba thiini ndungiongerera petro nikiri wambia kwaria na thiomi ndirauga atiriri tiga iguthie migomo murathie migomo the wrong time riu ri ndu ni besha murenda ri murauga besha niona onohoro wa barakoa na PPs ni njui ciekuo kainduraga ku ciekuo no riu ri andu a mago mariu ni ciakinya ciumia ithathatu ndenda kuria atiriri ciumia ici ithathatu ri weri na we ndagitari ri ni watuma mutumia ciarire mucii kana gaku barakiuga matirarihwo riu mundu agikira kurihwo ndagicarie wira kundu kungi nie tondu njikarite ruraya reke ngwire matigo magoguo guku kugomago tari kuherithia ndirakwira atiriri ono ngikorwo menete mundu atia riria nyumba irahea na ciana ciake na mburi na nyina na nduci nyumba thiini ndugakiririe uguo cokai wira ndamuthaitha muno mucoke wira tondu ni andu aingi muno mekuma kuu riu na resistance ya mirimu mundu aragiraga ndawa cia TB ndarona mundu aragiraga ARV ndarona koguo ri in short cokai wira marigitari cokai wira in fact kiria kinjikiraga kihatu kirikiriria ni atiriri andu aya maragoma maherie aya anene ri ciana ciao itithiaga kuu ciana ciao cithiaga gwi private doctors ona cia githamirio imwe igitwarwo kundu kwa goro mundu uria uraheria tiwe urahera mundu uria uraheria ni mundu utari ona ki na uthiria tunyuaga ri niguo ukoya ibuku ria Ngai ona korwo wi profession iri kuri wira kundu kandekire profit bere ya ruo kana gikuo riu koguo ri ni ndamuthaitha o ringi mundu atanathie mugomo ri akamenya consequences cia mugomo na mutige kuminjiria fuel nyumba ya mundu ikihia ni bururi urahea na covid na inywe mwi mugomo tareke nguria tere ndagitari ria mwisho tugitigana na haria thika hau tengeraga kiboko ri ndatigire wahingura ga kliniki ndoi mundu ni athiaga uria arakura akiorganizaga haria hetagwo study view haria Thika town ri mwena uyu ri he handu hetagwo heragwo white line haria ngari cia guthie makongo cioyagirwo mukiro uyu ngiri hetagwo study view handu atindaga andu makinyuaga cai rungu rwa riu hau henaga chemist kandikitwo Dr. Kive Nyamu ukoragwo ho ni hwaini ciothe o muthenya na kwaria to ndigithia kwaria na andu na nie ni njui nikio ona itegukura narua ni ga chemist ni njiraga andu atiriri ungikorwo na kaundu urenda kunjira ri please tiga kuhurira thimu tondu ta riu na ndi na thimu nineanire andika ka SMS ndimahe namba ya SMS nigetha ona wanjira ri ona korwo ndiguguthondekera thimu-ini tondu tutitikiritio ri ni gukwira uria ugwika 0722 53 4444 0722 53 4444 na marigitari murute wira muteithiririe we tool ya Ngai ya gutuma andu aya matikarware. True. God bless you doctor ni undu wa gukira tene muno guka kwarariria na ithui Ngai aroguturia na kuhe ugi mwingi wa guthondeka andu amen miaka mingi. Happy New Year. Happy New Year na inyuothe mwatwirorera. Happy New Year
ndathi gwa K24 ndiukarie githungu ndathi kwaria githungu ndikane kiariganire giaku gitingiriganira. Thank you doctor. Thank you mwiroreri ni undu wa kwirorera Kameme TV muthigi wa ruriri na ni wakigwa ria ndagitari auga mundu wothe urwarite na kahona umenye kuri thigari ciaku cira kuri mihuko yaku ya rira irakuire no ni ukumucokereria na kuria wega. Ndagitari athia na mbere na kuga urie wega no tigane na fast food icio cia ma chips ya kana mato maikiretio magutaini na nigetha miri itu ikorwo miega. Auga Ngai ikaraga Kenya tondu ni kuronania dalili ya andu kuhona na ihenya muno makiria no ni twigitire ciana ithie thukuru. Wewe muciari agikorwo ni urona kuu gutire utige ku blame thirikari ikorwo kuri ciana irathie gutire na thabuni ri kana gutire mai kiragira mwana waku tumai na ona ithu twagituraga tukuite mai na gifuyu na mutungi nengera mwana gathabuni athie thambe agikorwo tondu ona wa blame thirikari maundu matigukorwo magithie wega mwana-ini waku. Koguo ni wega kwimenyerera gwithamba moko muno makiria na gwikiraga barakoa. Good morning ndugathie haraya na nigetha ndurumeni matura-ini cokererie na kihumo no mbere daya twambiririe rugambi njitagwo Gicua Kariuki kuma county ya Nyandarua na ni ngwendete muno makiria ndirerwo nyambe nduge kuria West Hill na nigetha shelters makurehere mugunda kuria Juja Farm Kiambu County broti-ini cia muigana wa 50 by 100 kurigania na Mwireri primary na Athi secondary. Broti cine cie kundu kwega gwa gwaka kwina thukuru mai na thitima ni kundu kuratanywo gukura muno tondu barabara ya Eastern Greater Eastern bypass ni rathie na mbere na gwakwa. Thogora ni 500,000 with a ready title deed. Kuona buroti ni o muthenya hatari marihi. Thimu ciao we urenda kwaraniria nao 0706 200 100 kana 0727 200 100 kana umacerere kuria Ruiru town Gituaba Plaza 3rd floor kana Juja Farm Center gorofa ya mbere. West Hill Shelters Limited, invest today for your better tomorrow. Ndugathie haraya ni turacokereria.